tũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, Gatũrũme oigire gũtirĩkairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova, Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, rĩiyũrĩte mwaki wa marakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoyaga yake, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ agĩũka ngakorwo, wega wa Mwathani ũnjingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Wakikana muoyo mũndũ ecũranie, Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo, aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo, ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire, arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo, aremi iguai kana
mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Nemerire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo. Mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene.
Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina hinya wa Ngai na ninyonete Mwathani ari iguru ria muturire wakwa. Ngakena na ngaraha kiama kia Ngai ni tondu wa kumenya nie ngwirirwo mutharabaini. Nindutaga wira na ngoiga nie njui thakame yaitirwo ni tondu wakwa haria Golgotha. Mwathani arogocwo. Kuraha uhonokio ni kindu kia bata muno tondu ni tuhonoketio ni muru wa Ngai. Ni tuhonoketio ni Ngai witu. Ni turutitwo na ni tuthomithitio ni Roho Mutheru wa Ngai. Wi karibu sana thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV na twi thiini wa kigongona kia Ngai mutura muoyo mahoya-ini ma rucini. Twirathimirwo ni Ngai twitigithukanie na mitino na uru ya muthenya wa umuthi na ya wikendi na mibango iria yothe ibangeirwo kusimu twitigithukanie nayo. Mibango iria yothe ibangeirwo jehanamu twitigithukanie nayo. Uguo mahoya ma rucini ni kirathimo hari nie. Ni njui ni kirathimo hari we. Na nikio tugomanaga mahoya-ini ma rucini turi athuri na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Thiini wa thino ya Ngai yaraga riua kona ciothe inya ciumaga huho itiganite. Tugomanaga thiini wa Theophilus TV nigetha tugie na mahoya ma rucini twambararie Ngai wa iguru, tugoce Ngai wa iguru, twihoke Ngai wa iguru. Mwathani arogocwo. Utorania wa Ngai witu ni muingi na hinya wa Ngai witu ni muingi. Mwathani anenehe muno. Tutanambiriria undu umuthi ni muthenya wa Friday. Ni tugukorwo na ihoya ria kwira Ngai ni wega tondu ambaniriirie na ithui o muthenya wa Jumatatu. Na riu umuthi ni muthenya wa Friday na ni ahota gutuhotithia gutukinyiria ithaa riri na ndagika-ini ino. Ti undu wa kawaida ariu na arithe witu. Na nduri watira mahoya ma rucini muthenya ona umwe. Gukorwo twi hamwe nawe kuma Jumatatu nginya wa keri, wa gatatu, wa kana nginya umuthi wa gatano na ndutirite na wina ugima wa mwiri ni tubatie kwira Ngai ni thengio. Ni tubatie gucokeria Ngai witu ngatho. Mwathani arogocwo. Ni tubatie ni kwambararia Ngai uyu tumunenehie na tumutithie na tumugocithie na wega wa Ngai witu ukorwo uri hamwe na ithui. Mwathani arogocwo muno. Utorania wa Ngai witu ni ukoretwo uri hamwe na ithui. Kiumia giki githirite kuma Jumatatu nginya umuthi ni kuri andu arwaru, ni kuri andu mena ruo, kuri andu mathinikite, kuri andu matunganite na mathina maritu muno. No ithui Ngai ni atutigithukanitie na uru wothe. Ngai agatutigithukania na mitino. Ngai agatutigithukania na mathina maya. Roho wa Ngai agakorwo ari iguru ritu. Uguo twina undu mwega na muiganu wa kwira Ngai ni thengio. Mwathani arogocwo muno. Ni kuri andu moimagarite na makahunduka gutari na mitino ya barabara imakorete, gutari na uru wa njira-ini umanyitite. Ucio ni ugitiri wa Ngai. Ona ithui kurokaga haha o rucini ni kiama gutari na mitino ya barabara itunyitite njira-ini. Ni kiama kia Ngai. Ni turi na undu mwega na muiganu ariu na arithe witu wa gucokeria Jesu Kristo muru wa Ngai ngatho. Tumwira ni thengio tu ni tondu wa umenyereri waku. Mwathani arogocwo muno. Maundu maku ni maragerire kiumia giki mari uretagirira magire. Kwa gukorwo mibango iri rari nayo ni iragereire yothe. Cokeria Ngai ngatho. Na ngikorwo wari na kiriko na Ngai ndukariganirwo ni kiriko giaku na Ngai. Ndukae kuriganirwo ni kirikaniro giaku na Ngai.
tondu andu aingi maundu mao magacira riria mari thi ni mariganagirwo ni Ngai, no riria hinya wa gutorania woka moko-ini mao matoraniirio ni Jesu Kristo ni mariganagirwo ni Ngai. Mihitũ ĩrĩa yothe marehĩtĩte riria marari thĩna-inĩ, riria marari ruo-inĩ, riria marari rũtĩ-inĩ makariganĩrwo. Ngai witũ arondeithia na agũteithie uhote kuhingĩria Jehova mĩhĩtwa yake. Mwathani arogocwo. To gukorwo wehĩtĩte ũkoiga ndatoranĩrio ũndũ-inĩ ũyũ nĩ ngwambata kĩrĩma thikũ ithatũ thiĩ ngacokerie Ngai ngatho. Tiga kuona thikũ ithatũ ciĩ nyingĩ, tiga kuona mathaa macio me maingĩ tondũ nĩ ũteithĩkĩte. Wahota gũkorwo woigĩte wona ndahotanĩrwo nĩ Ngai nĩ ngaruta igongona rĩna, tiga kũigua ruo. Wahota gũkorwo woigĩte ndatoranĩrio nĩ Ngai ngwĩhinga kũrĩa na kũnyua thikũ 7, ngwĩhinga kũrĩa na kũnyua mathaa 24 harĩ ũrĩa werĩire Ngai, tiga kũigua thĩna. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ akũhotithie na akũhotanĩre. Nĩ ũkinyĩte bũrũri-inĩ ũrĩa Jehova Ngai waku akwĩrĩire, na ndũrĩ wagĩa na ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũkũhotanĩra na kumagara hamwe nawe na gũgũkinyia hau agũkinyĩtie. Ĩra Ngai nĩ thengiũ. Ta cokia meciria maku na thutha wone nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Ona rĩrĩ, ona harĩa twambĩrĩirie nawe rĩ, nginya haha tũkinyĩte rĩ, ona ningĩ batiĩ kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Ndĩ na ũndũ mwega na mũiganu wa kwambararia Ngai. Mwathani arogocwo. Hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ ritũ, na ũtorania wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Jesu aroneneha mũno. Ũguo tũkĩingĩra mahoya-inĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, ririkana nĩ harĩ ũndũ wĩkĩirwo nĩ Ngai. Ririkana Ngai ũyũ gũkũringaringa agakwĩra arahũka sana sana ona andũ arĩa tũrĩ thĩinĩ wa mathai-inĩ mamwe marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, agakũringaringa agakwarahũra agakwĩra nĩ mathaa ma kũhoya ũkĩra nĩgetha tũhoe hamwe, nĩgetha tũnyitanĩrĩre hamwe. Kwarahũrwo nĩ Ngai na matorotoro maya na heho ĩrĩa ĩrorete kũingĩra wega thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na heho iria ciĩ mabũrũri-inĩ ma kwanyu marĩa mũikaraga, ĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ gũkũhotithia tu. Ngai kũhotithia, kũnjarahũra, Ngai gũkũhe hinya wa gũkwarahũra nĩ kĩama, na Ngai ena bata na mũtũrĩre waku, na nĩ ũĩ Ngai ena bata nawe. Nĩkĩ arakwarahũra agakũrehe kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV nĩgetha ũrutwo na ũrutĩke, tũrutwo na tũrutĩke, tũthome na tũthomithĩke, tũhoe na tũiguo. Mwathani arogocwo. Tũcokerie Ngai witũ ngatho na ngatho citũ ciamũkĩrĩke. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ nĩ kũrĩ andũ mararĩkagia mahoya ira, nĩnjũĩ nĩ kũrĩ andũ mekũrĩkagia mahoya ũmũthĩ rũcinĩ. Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha inyuĩ mũrũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ na nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ thengiũ. Ngai amũririkane na amũhotanĩre. Noguo mwatenga mathaa manyu mũkorwo mwĩ kĩrĩma-inĩ, mũkorwo mwĩ mahoya-inĩ, mũkĩndirikana, mũkĩnyitĩrĩra niĩ ti niĩ ndĩmũkuithĩtie mũrigo ũcio, nĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Ngai ũcio aromũiguĩrĩra tha. Ũguo twĩ na ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho, twĩ na ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ wagĩrĩire, nĩ tondũ Ngai nĩ atũhotanĩire maũndũ-inĩ maingĩ. Tondũ tareke ngũririkanie ũndũ, ona Ngai gũkũhe wendo wa kũnyitĩrĩra na kũhoera, Ngai akũrathime, nĩ Ngai ũgũthurĩte. Ndũkahũthie ũndũ ũcio na ndũkae kũnyarara ũndũ ũcio. Mwathani agocwo. Ndũkae kũira ũndũ ũcio kana kũũhũthia, nĩ ũndũ mũritũ mũno. Igongona rĩa kwambararia Ngai na kũnenehia Ngai na gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ igongona rĩtehokagĩrwo andũ aingĩ. Ũguo we wĩhokeirwo rĩo, Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. Igongona rĩa kwĩhokerwo kũnyitĩrĩra mũndũ wa Ngai, rĩa kwĩhokerwo kũhoera mũndũ wa Ngai, andũ acio
makoragwo mari amhiriga wothe njeri. Bwana asifiwe sana. Uguo ngiona ukinyitirira kwina mbeu yothe njeri gwaku na niui rugendo uria rutari, niui rugendo uria ruhana, ungiona ukiamurwo ni Ngai na riu ni ihinda ria kurugama na mahoya ma rucini, ni ihinda ria kurugama na Bishop John Githiri, ni ihinda ria kuhoera Theophilus TV, uthuritwo no kamurwo guo ni Ngai, ariu na ari ithe witu. Thiini wa nyumba-ini yaku, thiini wa ngoro-ini yaku kwina mbeu yothe njeri, tondu ti andu othe mangirekererio murigo ucio. We niwe wamuritwo, we niwe uthuritwo, na Ngai athuraga athinjiri na anabii. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arogocwo muno na Ngai witu aroneneha muno. Tukiingira thiini wa mahoya-ini magucokeria Ngai witu ngatho, ni kwenda utue matua mega na marumu. O hari uri wakorwo ni ukuhota na ndwihota, uturie maru. Mwathani arogocwo. Uturie maru, tinie uguturiria maru. No Ngai uyu wonaga hitho-ini, muturirie maru, umwire ni ndagucokeria ngatho, ni ndakuinamirira muno we Ngai wa iguru, ni ndakugoca muno we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini, ni njui we Ngai. Igongona riria rikwamukirwo rucini ruru ni igongona ria guturia maru. O hari uri Mwathani arogocwo. Wahota na wakorwo wina ugima mwega wa mwiri, wakorwo wina hinya wa mwiri, wakorwo nduri na thina wa maguru, ona kaba uturirie gikondoro, kaba uturirie piro, kaba uturirie mattress, kaba uturirie giti-ini, no winyihirie Ngai na ngoro iyo ena bata nayo na neramirora na neramiona. Bwana asifiwe sana. Twanaria magongona maingi ma mbeca ma maundu matiganite ariu na ari ithe witu. Turia marui rikorwo riri igongona riega na ritikiriku maitho-ini ma Ngai. Twambararie Ngai uyu, tunenehie Ngai uyu tondu ni Ngai mutugi. Mwathani arogocwo. Winyihirie Ngai. Ona hari uri inamiririo thirio waku, wire Ngai ni thengiu. Ni ndagutugiria muno Ngai wa iguru, ni ndakunenehia muno ithe wa muoyo, ni uhotanire kiumia giki, ni uhotanire thiku ici. Mwathani arogocwo. Ruturura kiria gi thiini waku kia ngatho na gia kunenehia Ngai waku nakio. Igongona ni guturia maru ariu na ari ithe witu. Ndukarore thuti iria winayo, ndukarore nguo iria winayo ni mbeca cigana. Bwana asifiwe sana. Ndukarore nguo iria wikirite gatani muthemba mwega, no ni ihinda ria kwinyihiria Ngai, na ni igongona iritu muno litarutagwo ni andu aria Ngai witu atathurite na akamura. Bwana asifiwe sana. Rekei tuthiage no ria turatongorio ni Roho Mutheru. Twatongorio ni mwiri na thakame, mwiri wi guku muhuro wa riwa na ni wakinyire kwaguo, no Roho Mutheru wa Ngai ari tutongoragia na agatutara uria tubatie ni gwika. Ihinda riri na ithaa riri ikiuga ikinye hihi guku bururi-ini wa Kenya thaa 10:25, igongona riria rietereirwo matu-ini ni ria kwinyihiria Ngai na guturiria Ngai maru. Mwathani arogocwo. Ni arabatara ndagika-ini ona ithaa riri andu akumutugiria, kumwira wi mutheru, wi munene, ni thengio ni uhotani waku, ni guideline ndirakuhe. Mwathani arogocwo. Wi muigua tha, ni unjiguireire tha, ni uhotanire, wi Ngai. Mwathani agocwo. Tukiheo rwimbo thiini wa mahoya-ini maya ma rucini, tuheo rwimbo rwa kigongona, uthikiririe ukihoyaga no githaithaga Ngai, no nyite ciugo tondu kirathimo kia muthenya wa umuthi na guturia maru gwaku rucini rwa muthenya wa umuthi gugutuma maundu manene mekike, tondu ni uringiirwo kiama. Ririkana mundu uria wari mugeni niwe waririkanire guthie kwenyihiria Jesu Kristo na kumuturiria maru na kumwira ni thengio. Mwathani arogocwo.
Oguo nĩ ihinda rĩa kwĩnyihiria Ngai, nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai, nĩ ihinda rĩa gũturia maru wĩre Ngai nĩ thengiũ. O gũturia maru tu, icio nĩ ngatho ikũigana gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũinamĩrĩrie ũthiũ waku thĩ, ũmwĩre wĩ mũtheru, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũkumia, nĩ ndagũcokeria ngatho Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũnenehia mũno Ithe wa muoyo, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ niĩ ũhotanĩire, niĩ ũhotanĩire njiarwa ciakwa, niĩ ũhotanĩire wĩra wa moko makwa. Ngai ũrotĩo na ũrokumio, Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia, tũheo rwĩmbo nĩgetha harĩa ũrĩ ũhote gũturia maru wĩre Ngai nĩ thengiũ, wambararie Ngai wa igũrũ, ũnenehie ũthingu na ũtheru ũrĩa iria itongoretie Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thank you. Kĩrĩria inamatu na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo, andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni, magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja. Ngai agĩconorithia
rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa a mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo
mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie. Kũnyihĩria mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twaturie maru maitũ ma ngoro na ma mwĩrĩ nĩ tondũ wa ũthamaki waku kĩũmbe. Tũmenyete Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ igongona rĩrĩa rĩkũbatarĩtie rũcinĩ rũrũ nĩ rĩa kwĩnyihia mũno na gũturia maru maitũ ma mwĩrĩ ona ma ngoro tũkwĩre nĩ thengio Ngai. Twakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Twagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Twakũnenehia mũno nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa tũhotanĩire naguo. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Nĩ twanyiha mũno rũcinĩ rũrũ tũgĩkwĩra nĩ thengio. Nĩ twanyiha mũno rũcinĩ rũrũ tũgĩkwĩra ũrotĩo na ũrokumio. Twakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku mũthamaki wa thamaki. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũroneneha ũrotũra wĩ mũgacĩru. Nĩ tondũ ũgacĩru waku nĩ ũtũkinyĩrĩire na tũkamenya ti itherũ wĩ Ngai. Nĩ ndanyiha mũno ta ndungata na ngombo ya wĩra waku rũcinĩ rũrũ ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire naguo. Ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire kĩgongona gĩkĩ naguo. Ndĩ na ũndũ wa gũkwambararia na gũkwĩra wĩ Ngai. Ndĩ na ũndũ wa gũkũnenehia na ngwĩre wĩ mwagĩrĩru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twanyiha mũno twĩna athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũturĩtie maru maitũ ma ngoro na ma mwĩrĩ. Tũkĩambararia moko maitũ na igũrũ tũgĩkwĩra nĩ thengio na tũgĩkwĩra wĩ mũtheru Mwathani. Tũgĩkwambararia na tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũgĩkũnenehia na tũkiuga gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Tũgĩkwambararia na tũkiuga wĩ Ngai mwagĩrĩru na Ngai mũthingu. Tũgĩkũgoca mũno na tũkiuga nĩ tondũ wa ũhotani waku Ngai nĩ ũtũhotanĩire na tũkonekanĩrwo. Moko-inĩ maitũ nĩ ũtũrathimĩte na mawĩra marĩa tũrutaga. Moko-inĩ maitũ nĩ ũtũrathimĩte na biacara iria tũrutaga. Nĩ thengio Ngai. Nĩ ũtũrathimĩte na ciana, nĩ ũtũrathimĩte na mĩciĩ. Jehova ũrotĩo na ũrokumio. Nĩ ũtũrathimĩte na kĩgongona Ngai gĩkĩ gĩa Theophilus TV. O haha tũkaga tũkagomana tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Tũkagomana tũkambararia moko maitũ na igũrũ ho tũkoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrutani waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. We Ngai hamwe na ithuĩ, we Ngai hinya witũ. Amũkĩra magongona ma ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno na nĩ twakwambararia mũno. We Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we mũthamaki wa thamaki. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Ũtatũ mũtheru mũtũraga mwendanĩte na mũtũrĩte mũrĩ ũiguano. Nĩ twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũrĩra. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkũnenehia. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia mũno. Na we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra
tunenehetie na tutugiretie. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ kũrĩ andũ honeirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ kũrĩ andũ ũrutĩire kiugo gĩaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ kũrĩ andũ ũrathimĩire matũ ma kũigua kiugo gĩaku na mũgambo waku o kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho we Ngai wa igũrũ. Nĩ kũrĩ andũ makũmenyete na magagũtaũkwo wega o thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Kũngĩkinyanĩra haha nĩho thurĩte ha gũkunũrĩra andũ aku matũ nĩgetha ũmekĩre ũhoro. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wahũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra nĩ ngũhũthĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũngĩkinyanĩra haha nĩho thurĩte ha kuororoeria andũ aya ngoro nĩgetha magĩe na ngoro njeroro ta nyama. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ. Nĩ ndagũtũgĩria mũno mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Kũngĩkinyanĩra haha nĩho thurĩte no kamũra arĩa mohetwo mohorerwo haha. Nĩho Ngai kĩgongona kĩa mothurĩte he magathĩ ma kũrenga Ngai kundo ciothe cia ndaimono. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. We mũtheru, we mũtheru, we mũtheru Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Kũngĩkinyanĩra nĩ gũtwamũrĩrwo twamũrĩire kĩgongona gĩkĩ tũkarehage mabataro maitũ ho. Ngai ona tũtuĩrĩirwo gĩkuũ, ona tũtuĩrĩirwo kũnyongwo, ona tũtuĩrĩirwo gũtahwo, tũgoka tũkenyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona nĩ tondũ wa kwĩnyitithania na kĩgongona. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ tũgũgwathĩkĩra mũno Mwathani. Nĩ tũgũkwĩnyihĩria mũno Ngai. Nĩ tũgũgũtũgĩria mũno Ngai witũ. Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ ndagũtũgĩria mũno. Nĩ ndakwambararia mũno. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani. Tũgĩkwĩra nĩ thengio. Tũgĩkwĩra wĩ mũtheru. Tũgĩkwĩra ũhotani wothe nĩ waku. Na nĩ thengio nĩ tha iria itũkinyĩrĩire ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ũtwaranĩte na ithuĩ kuma Jumatatũ. Ũkarehana na ithuĩ nginya wa kerĩ na wa gatatũ na wa kana. No mũthĩ nĩ mũthenya wa Friday. Twĩ moko-inĩ maku. Twakwĩra nĩ thengio Ngai. Twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũthamaki wa thamaki. Nĩ ũhonanĩtie. Nĩ wĩkĩranĩte hinya. Nĩ ũtũhingũrĩte matũ. Nĩ ũtũhingũrĩte maitho. Hitho ciothe iria ihithĩtwo Roho mũtheru wa Ngai nĩ ũtũguũrĩirie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho mũtheru. Twĩ moko-inĩ maku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ rĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda Roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Mũno
Ando timuru adamwa Igaria sieraniro Saitania roto Osuka nyoreido Nigetha tuthie rugendo Tugikinye Sayuni gikeno tukona iguru Twarikia kuhotana Nake Saitani na andũ ake Maikio mwaki-inĩ mũru Na merire meia narua Utana soka likiyuria ria makwendete No waku mutheru Niguo mahote Saitani Mwene nduma na itho Madani wadadi kahoto Ndiga marugenda-inĩ Nĩrwang'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre kĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Ndigacoka gwa Saitani Ndĩrĩgĩrĩire muoyo Kaine kwa ulio Etiyoru nao ni makaigatwo na Saitani wao amwe Gutire gĩtonga kana mũthĩni Gutire mũthamaki ũgathurwo Ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe Mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete Amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Etiyoru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete Amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Etiyoru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno Onao araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete
amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekĩũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Jesu nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio? Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekĩũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekĩũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Amen, amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrathime mũno mũno nĩ tondũ wa wathĩki wanyu. O harĩ ũrĩ situation-inĩ ĩrĩ ũrĩ, nĩ njũĩ nĩ wacokeria Ngai witũ ngatho, na igongona ritũ nĩ rĩtĩkĩrĩku maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ wega kũgĩaga na ũhoro ũcio wa gũcokeria Ngai ngatho na kwambararia Ngai mũno nĩ tondũ wa ũtugi wake na nĩ tondũ wa tha ciake nyingĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Ndũgakenio mũno nĩ gĩtĩ kĩu ũikaragĩra ũkona ta ũtangĩgĩũkĩrĩria gĩkĩ. Ndũgakenio mũno nĩ hau ũikaraga ũkona ta ũtangĩhoima. Mwathani arogocwo. Ihinda nĩ ikinyu rĩa kwĩyaũra maũndũ mothe. Tũtigie ngwatanĩro njega itũ na Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ihinda nĩ ikinyu tũmenye ũhonokio-inĩ ti kũringĩrĩrio tũraringĩrĩrio. Ti kũringĩrĩrio tũraringĩrĩrio kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ gũthurwo tũthurĩtwo na tũkaamũrwo na tũtingiuma kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ njoketie ngatho nĩ tondũ wa andũ makoretwo metengete keheri-inĩ magĩthaithanĩrĩra mũno na makĩhoera mũno. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Nĩngenetio nĩ ũtugi wanyu tondũ ũcio ũkĩrĩte thahabu ona betha. Tondũ ũngĩaga andũ a gũkũnyitĩrĩra moko ta ũrĩa kuonekire mũhĩrĩga wa thĩnjĩri Ngai Harũni na Huri makĩambata kĩrĩma igũrũ nĩ tondũ onao marĩ atherie na marĩ amũre makĩnyitĩrĩra ndungata ya Ngai Musa. Mbarĩ ĩkĩhotanwo nĩgetha atige kũnoga. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno maitho-inĩ ma Ngai. Na ngaigua kũnyiha mũno na ngaigua kwambararia Ngai mũno tondũ timu ĩrĩa Ngai athurĩte nĩ timu ĩtarĩ na ũhinga, nĩ timu ĩtarĩ na ũndũ ĩtigĩtie. Ngai witũ arotũteithia. Andũ arĩa Ngai athurĩte nĩ andũ matingĩreka rũthanju rũgũithagũithio. Ngai amũtoranĩrie mũno na amwĩke wega. Na tondũ niĩ ti niĩ ngũthurĩte nĩ Ngai, tondũ niĩ ti niĩ ngwamũrĩte nĩ Ngai, ndũkae kũnoga nĩ kũruta wĩra ũrĩa Ngai akũhete. Mwathani arogocwo. Ngai witũ akũhithe mũno na ndũkegũthe gĩthũri uge nĩ niĩ. Ndũkeyambararie. Niĩ nĩ niĩ mũrakĩiguire ngĩgwetwo nĩ niĩ nyitagĩrĩra Bishop Asa.
ndukaigue ndugatongorio nĩ spirit ya pride. Rekei twĩnyihirie Ngai na twĩneneherie Ngai ũyũ, tũnenehie Ngai ũyũ, ithuĩ tũnyihe we anenehe, na hinya wake nĩ ũkuonekana. Namo maũndũ marĩa wambĩte kũrũgamia maku nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, Ngai arokũririkana. Tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marũgamĩtie mawĩra mao manene nĩ tondũ wa ũtungata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kwaya gũkorwo kũrĩ ũndũ ũrũgamĩtie mbere ya Ngai, gũtiĩtuka na gũtiĩkĩa, ti ũtonete dalili ĩigana gakundi ga guoko kwa mũndũ, gũtiĩtuka na gũtiĩkĩa utonete mbura ya irathimo cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo eterera Ngai na ũgĩe na wĩtĩkio, ũhotani nĩ ũkuonekana. Mathaa macio merĩ matatũ ũkoretwo wĩ keheri-inĩ nĩ tondũ wakwa kĩũmbe, Ngai akũrathime mũno. Mathaa macio 4, 5, 12 macio wamũrĩire Ngai ti matũhũ. Mwathani aromũrathima mũno, Ngai witũ aromũhotanĩra mũno. Nĩ njoketie ngatho nĩ tondũ woguo warahũkaga rũcinĩ nĩgetha tũhoe hamwe, tũgoce hamwe na tũthome kiugo kĩa Ngai hamwe. Ĩno ngwatanĩro nĩ ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya ũcio Ngai akũhete wa kũhota kwarahũka, menya ti wa tũhũ nĩ ũkona Ngai. Tondũ ti burati ũramathia haha, ti ngari nene ũramathia haha, ti mĩgũnda ya mĩthabibũ ũramathia haha, nĩ kiugo kĩa Ngai nĩgetha ũgatũrania na Jesũ. Ona niĩ nĩ kiugo kĩa Ngai ndĩramathia nĩgetha ngatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai witũ arokũrathima mũno. Nĩngenaga nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwanyu na kwaga kũnoga wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai amũrathime, Ngai amũririkane, na nĩ njoketie ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ wanyu. Nĩ kũrĩ andũ mangĩkorogete nyũmba ciao cia gũkomborithia, nĩ kũrĩ andũ mangĩkorogithĩtie nyũmba ciao cia gũkomborithia, ona nĩ kũrĩ andũ mangĩkĩte nyũmba ciao roofing, nĩ kũrĩ andũ mangĩgũrĩte kaploti handũ, no ũgasacrifice thahabu na fedha ũgacihanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũkaneana nĩgetha wĩra wa Ngai ũrutwo. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ maheanĩte ngari ciao, ngari nene na ngari nyinyi, nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe. Ngari ĩyo ĩgacainĩrwo njuti, ĩkerwo wathiĩ kanitha-inĩ gũkua indo cia kanitha, gũkua indo iria ibataranĩtie kanitha-inĩ. Ũndũ ũcio ti ũndũ wa kawaida. Menya nĩ kĩgongona ũhandĩte igũrũ rĩa kĩgongona, tondũ ngari ĩrũgamagĩrĩra kĩgongona. Ũkamĩneana ĩtware kĩndũ kĩna kana ĩtware mũrigo mũna na ĩkinyie harĩa wĩra wa Ngai ũrarutĩrwo. Ũndũ ũcio ti ũndũ wa kawaida. Ona wendo ũcio nĩ mũkĩru, ariũ na ithe witũ. Ngai witũ arogũteithia, Ngai witũ arokũririkana, na Ngai witũ arokũhotanĩra. We ũneanĩte mũtoka waku, ngari, na ti ya 1,000,000 kana 2 kana 3 kana 4 kana 5, ũkamĩhokera wĩra wa Ngai, ũkũiga na ũgathana na ũkaheana nginya ndereba. Ngai akũrathime mũno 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 na gwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ marutĩte magongona maritũ mũno ma indo ciao,
nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe ũthurĩtwo hau wĩ Harũni na Huri, ũguo wĩ mũhĩrĩga-inĩ wa athĩnjĩri Ngai, na nĩkĩo wĩna ruo na wĩra ũyũ. Ngai witũ akũrathime mũno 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 na gwĩke wega. Twambe tũgarũre itha tũigue rwĩmbo rũmwe. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngomwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa theru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Waiguru ndĩna gĩkeno, ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũgukwo wa matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori, Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩũkaheo taji ya muoyo. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndaki
gakinya iguru ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie gakinya iguru nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime muno muno ariũ na arĩ ithe witũ. Tondũ nĩ mũtuĩkĩte kĩrathimo kũrĩ wĩra wa Ngai. Ndũkanae kũira nĩguo ngwĩraga. Ciringi 10 iria ũrutaga. Ndũkanae kũira ciringi 20 iria ũrutaga. Na ti atĩ itikinyaga nĩ ikinyaga. Na ti atĩ tũtionaga nĩ tuonaga. Mwathani arogocwo. Arĩa mahũthagĩra pay bill number marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya Ngai amũrathimage mũno. Ti atĩ tũtionaga nĩ tuonaga. Wahota gwĩciria pay bill number ta ĩtakinyagia riboti. Ĩkinyagia biũ. Ngai akũrathime. Ciringi yothe ũrutaga nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Mathaa wamũraga nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Mahinda mothe wamũraga nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Ngai witũ ndakanariganĩrwo nĩwe. Kĩndũ gĩothe ũneanĩte gĩthiĩ gĩtungate Ngai. Maũndũ marĩa ũrũgamĩtie maku to ti kuuga ndũrĩ ũndũ ũngĩka na ngiri icio ciaku 100, ndũrĩ ũndũ ũngĩka na ngiri icio ciaku 10, ndũrĩ ũndũ ũngĩka na ngiri icio ciaku 5. Ti kuuga ndũrĩ ũndũ ũngĩka na ciringi icio ciaku 50 kana 20 kũrĩ ũndũ ũngĩka ariũ na arĩ ithe witũ. Niĩ nĩ njũĩ kwĩna mawĩra maingĩ. No tondũ nĩ igũrũ rĩgwathĩte na niĩ ngaria kĩrathimo igũrũ rĩaku na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Na nganyiha mũno ngarigwo niĩ ndĩhokerwo 100 ciaku. Niĩ ndĩhokerwo ngari yaku ya mbeca nyingĩ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Niĩ ndĩhokerwo ciringi 30 ciaku nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio ũgatũma njigue kwĩnyihĩria Ngai mũno na kũmwambararia mũno na kũmũtĩithia mũno. Nĩ tondũ Ngai akanjĩhokera ngoro ĩno meciria maya. Na nginya na kĩndũ gĩaku kĩrĩa kĩega Ngai akanjĩhokera nawe ũkehokeka tũkorwo tũkĩgayana nawe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Na rĩtwa rĩaku rĩroririkanwo gatagatĩ-inĩ ka marĩtwa marĩa maririkanagwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mwathani arogocwo. Ndagĩka icio wamũraga tondũ ndikuga nĩ gũte ũteaga nĩ kũhanda ũhandaga. Ndagĩka icio wamũraga gũkorwo ũrĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ, mahoya-inĩ ma hwainĩ, nĩ Ngai ũkwamũragĩra. Ndagĩka icio nĩ igongona ũrutaga. Na Ngai witũ arotuĩka wa gwĩtĩkĩra igongona rĩaku. Ũkiumagara ũguo na ũgĩthiĩ na njĩra, Ngai arokũgitagĩra, Ngai arokũririkanaga.
Andũ aingĩ anyu haha maticerithagĩria kũruta gĩcunjĩ gĩa 10, matitigithagĩria kũruta, marutaga na magakĩrĩrĩria. Hinya wa Ngai ũrotwarana hamwe na inyuĩ. Wathĩki ũcio Ngai arowona. Ngai amũrathime. Na ndũkanaire, na nĩ njĩraga andũ ũguo na kanitha-inĩ, ndũkanaire ciringi ĩrĩa ũraruta na ũraheana na ngoro theru na meciria matheru. Nyonaga paybill number ĩrutĩte maũndũ maingĩ mũno. Andũ nĩ marutaga nginya ciringi 30, ciringi 30, andũ nĩ marutaga nginya ciringi 20, na angĩ ti gũkũgeria marakũgeria, nĩ kũrĩ matũmaga ciringi magĩkũgeria, nĩ kũrĩ marutaga kuma ũriku-inĩ wa ngoro ciao, ũriku-inĩ wa ngoro ciao. Ũkamenya ũkĩhoera rĩtwa rĩu rĩaruta ciringi 20, ũkaigua nĩ waharũrũkĩrwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai, ũkaririkana mũndũ ũcio na njĩra nene mũno. Tondũ paybill number nĩ ĩrehaga marĩtwa mothe wega. Ũkĩgweta mũndũ ũcio marĩtwa make merĩ, ũkaigua mũndũ ũcio ndarĩ ũndũ ũngĩ egũtigĩtie, ariũ na arĩ ithe witũ. Arutire igongona rĩake harĩa rĩagĩrĩire, na arutire hinya wake harĩa ũkinyĩte. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndingĩũria kĩbaũ nĩkĩ, 10 nĩkĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ ũrĩa ũringaga ciama. Okorwo ndũĩ nĩ ũrĩkũ njĩtĩkĩtie rĩ, ke ngũtarĩrie. Nĩ ũrĩa ũringaga ciama, athuri 5,000 makarĩa makahũna, na aringaga ciama na tũirio tũnini. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Ũguo ndingĩira kamũgate gaku, ndingĩira kenyũ gaku ga thamaki, ndingĩkaira, ariũ na arĩ ithe witũ. Ndingĩira igongona rĩaku. Korwo rĩarĩ rĩa kũnyararwo, rĩngĩanyararĩirwo Jerusalem, igũrũ rĩa mũtumia ũrĩa warutire hera 2, no mwene wĩra ndanyararire igongona rĩu. Bwana asifiwe sana. Na warĩa marĩ na hinya na ũhoti mahotaga kũheana indo nyingĩ, maheanaga makenete. Ũkarora rĩtwa rĩu ũgĩthiĩ kũrĩhoera paybill number-inĩ, ũkaigua wao, kwĩna Ngai matu-inĩ. Na Ngai ndakanareke nyingĩrwo nĩ tamaa ya indo cia wĩra wake. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ ndakanareke nyingĩrwo nĩ tamaa ya indo cia wĩra wake. Ndakanareke ndĩgũthe gĩthũri, ndĩĩte mũndũrũme ta arũme arĩa angĩ. Ngai ndũkanareke. Heaga gũgwathĩkĩra Mwathani na gũkwĩnyihĩria mũno. Na ndũkanareke thahabu kana fedha kana ũtonga mũnene ũndute wega-inĩ waku. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa inyuĩ mwamũrĩtwo, nĩ tondũ wa inyuĩ mũthurĩtwo, nĩ tondũ wa inyuĩ mũtũmĩtwo na mũgatũmĩka, mũgatũmwo kũrĩ ithuĩ na mũgoka. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa magegania. Ndũkoime wega-inĩ wa Ngai, ndũkoime kiugo-inĩ kĩa Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Mwathani arogocwo mũno. Rekei tũikare ũrutani-inĩ kũrĩa kwaritũha, tũkorania ciũria, tũgatiranĩrĩra. Ndũkandue mũrutani. Mũrutani nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndũkandue mũgũthaithanĩrĩri, ndũkae kũninithia tene. Mũgũthaithanĩrĩri nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mwarimũ witũ mũnene nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ithuĩ nĩ gwĩkĩra na tũrekĩra na hinya rũgendo-inĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ndũkanamakio nĩ taitũ ici tũkoragwo nacio.
itiũĩkaine rĩngĩ matu-inĩ, rĩngĩ ikorwo nĩ cia gũkũ mũhuro wa riũa, no Ngai nĩandeithie wĩra ũrĩa hete ndute ũrĩa wagĩrĩire. Ũguo nĩ ngatho ngũcokia nĩ tondũ waku, nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria gwaku, na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkanegũthe gĩthũri uge niĩ nĩ niĩ ũrĩa ngwetirwo ũrutĩte ciringi 20. Ndũkanegũthe gĩthũri uge niĩ nĩ niĩ ũrĩa ũgwetirwo ũheanĩte ngari ya gũtwara indo cia wĩra wa Ngai kanitha-inĩ. Aca, ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa igongona rĩakwa kwamũkĩrĩka. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtana wakwa kwamũkĩrĩka. Ngai arĩkũririkana ta ũrĩa aririkanire Kornelio, akĩmwĩra kũheana gwake na gũthaithana gwake nĩ gũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Na ndũkanaigue thĩna tondũ andũ aingĩ nĩ manjĩra niĩ nĩ njiguire guoya ndona ta itagĩrĩirwo nĩ gũtũma ciringi 50, ciringi 100, ciringi 30. Ndũkanaigue thĩna, no ngarĩ nĩ ũrarutĩra. Githĩ Ngai ũcio kwĩhokeire 20, 10 rĩu, githĩ tiwe ũĩ level ĩrĩa gũkinyĩtie? Ũtangĩkĩrĩra Ngai ng'ũrũ na ndũngĩhenia Ngai mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, igua ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, athuri aya na atumia na anake na airĩtu, inyuĩ mũtuĩkĩte itugĩ njega cia wĩra wa Ngai. Inyuĩ mũtarenda kuona wĩra wa Ngai ũkĩhotoma. Inyuĩ mwambatĩte irĩma-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Na reke ngwĩre, tiga Ngai amũthurĩte kũrarĩ kũritũ, tiga nĩ mahoya marĩa mũhoete na mũthaithanĩte, mbara ĩrarĩ nene mũno. Nĩ ũkagerera mbara-inĩ ũkaiguaga ũgĩakanwo nĩ mwaki, no ndoka haha ti gwĩtua mũndũrũme, tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa hetwo nĩ Ngai. Ndaingĩra wabici ĩrĩa yakwa ngwaria nawe na tũgatheka nawe, na ti kuga Saitani nĩ atigithagĩria andũ a Ngai. Ngakorwo ngoro yakwa ĩna ruo na nĩ kuura ĩroira, no nĩ ndĩrakwĩra wĩyũmĩrĩrie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ tũthiĩ Sayuni. Bwana asifiwe sana. Wĩkĩre hinya, ũkanjĩra kũrĩa ũgereire, ngakorora ũguo ngera Ngai nĩ thengio. He kiugo gĩa kwĩra mũndũ ũyũ, tondũ hau agereire ndagereire Wednesday, ndagereire Tuesday. Nĩ gũthurwo thurĩtwo no kamũrwo, maruo mangĩ nĩkĩo wanagerera thĩinĩ wamo, mathĩna mangĩ nĩkĩo wanagerera thĩinĩ wamo. Ndũrĩ irima ũgũikio rĩa mĩrũthi ta rĩrĩa rĩaikirio Danieli. Ndũrĩ mwaki-inĩ ũgũikio ta ũrĩa waikirio Shadraka na Meshaki na Abednego. Mwaki-inĩ ũcio ũhotanĩirwo thĩinĩ waguo nĩguo gũtũma Ngai agakũhe muoyo, nawe ndũgatuĩke wa kũrakara. Arĩa magũikĩtie irima ndũkamatume ũthũ, arĩa magũikĩtie mwaki-inĩ ndũkamatume ũthũ, tondũ ũguo nĩguo Ngai witũ atariĩ. Mũgũkĩenda twĩke atĩ na nĩguo atariĩ. Eitaga mwingi wa rehema. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na ithe witũ. Mũkwenda twĩke atĩa? Na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtihoya Ngai ng'eni. Mwathani arogocwo. Tũtikũhoya Ngai ng'eni ithuĩ. Ũcio ũikĩtie irima-inĩ atĩ nĩ mũrata waku, ũkamũhoera na ũkamwenda. Ũcio ũikĩtie mwaki-inĩ, ũtũmĩte ũgerere ruo rwa mĩaka 60, mĩaka 70, mĩaka 50, mĩaka 20, mĩaka 10, nĩ mũrata, nĩ your friend. Bwana asifiwe sana. Nĩ igũrũ rĩgakena mũno rĩkĩona ũkĩhotana ũndũ-inĩ ũcio. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. Bwana asifiwe sana. Rũcinĩ rũrũ mũrĩ arathime, ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ mũrĩ arathime, o ithaa rĩrĩa ũhoro ũyũ ũragũkinyĩra wĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, wĩ mũrathime na wĩ mũtoranĩrie nĩ Ngai.
wĩ mũrathime na wĩ mũririkane nĩ Jehova mũnene wa ita, njamba ĩrĩ ũrũme. Ngai witũ arotũririkana, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ndũkanakiri ũguo wĩcirie atĩrĩrĩ, Bishop rĩ, nĩ ciringi ciakwa 15 ona, nĩ ciringi ciakwa 5 ona, kana nĩ airire. Niĩ no njire ta mũndũ, no kĩgongona-inĩ kĩrĩa ũrutire nĩ kĩa Ngai mũtũra muo nĩ nyonire. Nĩ harĩa ndũngĩhota gũthiĩ ũgĩcokagĩria andũ the message, no marĩtwa kuoyo koya rĩtwa karĩihũria ibuku nĩ ũkahoyokera Ngai nĩ thengio. Nĩ kuona ta nona hihi ngiri ciakwa 100, nĩ kũira irire ngiri ciakwa 100, cirairwo nũ? Igũrũ nĩ rĩirĩte kĩndũ kĩu ũraruta. Nĩ kuona ta nona ngiri ciakwa 50, nĩ kuona ta nona ngiri ciakwa 2. Biũ mũndũ wa Ngai airire 500 ndinaira mũrũ na mũrũ wa ithe witũ, na ndũkanakorwo na thĩna ũcio na stress iyo ndĩkanakũnyite. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amũririkane na amũhotanĩre. Na kwamũkĩra kĩrathimo kĩgongona-inĩ nĩ kĩrĩ hinya mũingĩ okorwo ndũrĩ wamenya. Kwamũkĩra kĩrathimo kĩgongona-inĩ rĩrĩa tũraruta igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩte, ũbatiĩ kwambararia moko maku na igũrũ na wĩre Ngai nĩ thengio, tondũ kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo gĩtũnyitithanĩtie nawe na gĩgatũma tũmenyane nawe nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo o haha hatũmĩte ũhande, o haha hatũmĩte ũrute kĩndũ kĩrĩa ũrutĩte, ũrute hinya waku, ũrute mathaa maku. Bwana asifiwe sana. Niho haracokerio ngatho. Ũguo igongona rĩaku nĩ rĩtĩkĩrĩku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai agũtũranĩrie mũno. Amen. Ngwenda tũheo rwĩmbo tũhumbũrie Jeremia 6. Tuthome nginya harĩa Ngai witũ egũtũteithia. Bwana asifiwe sana. Jeremia 6 namba cia harĩa kĩenda nĩ 889 889. Jeremia chapter 6 nĩ tũrĩkĩtie chapter 5 na ciũria iria ciothe mũrĩtie. Ingĩ nĩ njokeirie rĩera-inĩ, ingĩ nĩ njoketie na thimũ. Ngai amũrathime. Na nĩ wega kũragia kĩũria harĩa ũtanaiganĩra chapter-inĩ ĩyo. Ngai amũrathime tondũ nĩ ĩrarĩ na ciũria nyingĩ mũno. Hallelujah. Ona tũtikinyĩte ha ciũria, reke ngwĩre Jeremia rĩ nĩ mũkũrangia ciũria, ariũ na ithe witũ. Isaia nĩ mũgataũkwo hanini twĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai, no Jeremia nĩ ũkũrangia ciũria. Ona Sefania tũgĩka kũrĩkĩrĩria rĩ he ciũria, ona niĩ njũragia. Hallelujah. No tondũ mũtũruti na mũtũthomithia nĩ roho mũtheru wa Ngai rĩ, hakĩrĩ anja atakĩrĩ nayo kiugo-inĩ kĩa Jehova Jire. Bwana asifiwe sana. Roho wa ũgĩ rĩ ũrĩa tũheagwo nĩ roho mũtheru rĩ, kwĩna anja atakĩrĩ nayo itũ. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ ibuku thomaga kiugo thoma ũkaigua watigwo hang'ĩte, no we nĩ ũthomire na nĩ ũrĩki. Bwana asifiwe sana. Na rĩngĩ ũgathoma ũkaigua rĩna cama mũno, rĩna mũrĩo mũno, nĩ ta ũkĩ wa njũkĩ ũrenda gũikara ũgĩcokagĩra. Rĩngĩ rĩgakũritũhĩra ũkaga kũnyita ũgatuĩka blank. Ũguo nĩguo thamaki wa igũrũ ũtariĩ. Ndũngĩ understand nyũmba ũrĩa igathĩkanĩtio cia kũrĩa tũgatũraga na Jesũ. Ndũngĩmenya ũrĩa ciakĩtwo na ndũngĩmenya gĩthimi. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũngĩtaũkwo nĩ maũndũ mothe. Na nĩkĩo Musa erire Ngai, ũngĩnyona no ũkuire Musa. Yes, niĩ ndũire. Hallelujah. Ũguo twaria mĩario ta ĩyo kanyita na ũgataũkwo wao nĩ Ngai. Totikuga tũtikoragwo na ciũria nditũ. Tikuga ndũkoragwo na kĩũria kĩritũ. Tikuga nĩ tũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ o mothe, atĩ gĩthomo-inĩ o gĩothe. Nĩ roho mũtheru wa Ngai ũtũteithagia, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno
na mwike wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria kwanyu, kwĩrutanĩria kwanyu, na nĩ ngenagĩra Ngai mũno nĩ tondũ waku we, na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ waku. Nawe ũkiumagara na ũkĩhũndũka mũthenya na ũtukũ, itu rĩa wega wa Ngai rĩrotwaranaga hamwe nawe. Wega ũcio wĩkĩte wĩra wa Ngai na kĩgongona kĩa Ngai ũrogũheithagia security njega kuma guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya. Tũheo rwĩmbo ũhumbũrie Jeremia 6. igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Mona marumirirwo aria mari ngoro uthu makindegenia Musa Jehova maringie rũĩ magicoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩaraithire Jehova mwĩtĩkie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra ndwothe kwĩ ngoma ithia gĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habiri athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota
Hallelujah. Mwathani arogocwo. Nindakena ni message ndiraikirio inbox-inĩ. Mũndũ akĩnjĩra atumire ciringi 50 ona ndinacokia kĩrigwo kai cianyiha. Ngai akũrathime mũno. Mũndũ ũrĩa wothe Roho wa Ngai atũteithagia kwaria tondũ nĩonete ngoro yaku. Tigaga gũtangĩka. Ngai witũ niwe ũgwathĩte ũrute wĩra ũcio. Mani ndonete nĩ ndathira tondũ rĩrĩ ndaruta ciringi 50 arĩ sacrifice tondũ ndiarĩ na kĩndũ kĩngĩ. No rĩrĩ gũtinario gũtirĩ ũndũ kwerwo. Bwana asifiwe sana. Tigaga kũmaka. Ũngĩkorwo nĩ Ngai wa gwatha ũrute ciringi icio 20 we ruta wĩra waku. Niĩ no njage gũkena. Gĩthirĩ no wage gũkena. No igũrũ rĩkene. Niĩ ta mũndũ no ndĩcire. No igũrũ nĩrĩo rĩathanire ũrute kĩrĩa wĩnakĩo. Igũrũ rĩtingĩcira. No hũthie igongona rĩaku mũno. No Ngai ũcio ũrarutĩra age kũrĩhũthia. Bwana asifiwe. Ũguo ndũgecokagie. Ũgĩra njĩra haha atĩ gwĩ kũndũ merirwo ona paybill number-inĩ matikahothe mbeca cia hardware cia maciringi. Makĩrota na paybill number ĩno ndĩoyaga kĩrĩa mbeca cia hardware. Mbeca cia hardware ndakĩũria nĩ ndũ nderwo nĩ mbeca cia maciringi. Ngai. Okay. Ngai amũrathime mũno. Kirĩrĩria. O we ũraruta ciringi 10 ũmũthĩ. Rũciũ Ngai agakwĩhokera mirioni 1 no mĩrute. Agakwĩhokera mirioni nyingĩ no cirute. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ tiga kũigua wĩna thĩna. Ũguo ndiroĩ andũ nĩ marumagwo. Haiya. Nĩ atĩa andũ a Ngai. Gũtikĩrĩ ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ngoro ĩyo yaku no iheane ĩtathĩtwo nĩ Ngai. Ũngĩkorwo wĩ mũndũ mũtana na ũngĩkorwo wĩ mũndũ mũheani ndũringagĩrĩrio kũheana. No heanaga kĩrĩa wĩnakĩo. Na ndũngĩheana wĩ mũtana ndũheanaga kĩrĩa ũtarĩ. Tondũ gũkĩruta kũ na ndũngĩiya. Mwathani arogocwo. Poleni sana. Kaĩ titherũ muma na ũhoro andũ a Ngai. Kamuma na rũgano. Inbox ĩno ũhoro andũ a Mwathani. Na ndigũtinda ngĩgweta marĩtwa. No rĩrĩ iganagĩra tu nĩ tondũ wa Mwathani. Okay, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ wa kwaria. Nĩ wega nĩ tondũ wa kuga ũguo mũroiga. Ruo rũu rũrekie. Kwĩ wanjĩra haha atĩ aheanire handũ ciringi 1,150. Akĩũrio kana nĩona mũndũ wa rika rĩake hau. Tondũ rĩrĩa makĩrĩ ho rĩ nĩ akuma 10,000 gũthiĩ na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Haha nĩwona mũndũ wa rika rĩa 150. 1,150. Haiya. Kĩso tigana na ũhoro ũcio. Tondũ mwĩto wa Ngai wĩruo na mwĩto wa Ngai ndũninaga nĩ gũcokereria ũcokagĩrĩria. Mwĩto wa Ngai ndũnũhaga ariũ na ithe witũ.
na mwito wa Ngai ri nduiraga kiambiriria kinyinyi, nduiraga kiambiriria kinyinyi. Nini ndirikanaga nyambe njari uhoro ucio hanini tondu ni wandura muno na ndaigua ruo muno angikorwo andu no marumirwo mbeca ciao 50 30 ungiarerirwo ati ndakarute mbeca cia hardware pay bill namba-ini ya kanitha ndioyaga ndiroĩ ciĩtagwo cia hardware. Okay, nĩ ndirikanaga hĩndĩ ndaikaraga Ndondora hakĩgĩa na mũirĩtu twahoyaga nake nandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba, na nĩarĩ mwĩtigĩri Ngai. O mũthenya ũmwe wa mĩthenya gĩtonga gĩake gĩgĩthiĩ gĩkĩbutwo wĩra, mũtumia akĩbutwo wĩra, mũthuri akĩbutwo wĩra. Na tondũ arĩ ngoro njega akĩrwo nĩ andũ acio ake a wĩra arĩa mamwandĩkĩte arĩa itonga ciake, rĩu rĩ nĩtũkwendete mũno na nĩtũkũremwo nĩ gũikara nawe tondũ tũtikwenda tũgagũtunya mbeca ciaku, tũremetwo nĩ gũkũrĩha tondũ nona nĩtwatiga wĩra. Na nĩwe warĩ breadwinner kwao na arĩhagwo 1,000 mũico wa mweri, ũgĩtare hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ. Na ithuĩ tondũ nĩtwabutwo wĩra rĩ tũgũkũrĩha mweri wĩ wothe, mabutĩtwo kĩndũ mweri 50, marutaga wĩra kambuni ĩmwe ndimenyaga ũrĩa gwathire, nĩgetha ũhote kwĩbanga ũinũke. Aririkana nake kũrĩa arainũka rĩ nĩwe breadwinner anjĩraga ona ũmũthĩ ũtona ũguo gũkĩrĩ marĩ na ciana 9 na nĩwe mũkũrũ, ciana iria ngũrũ cia marigithathi. Waigua Ngai akiuga nĩ atĩte marigithathi, na nĩtũgũcokera ũhoro ũcio wa kũrutana ũhoro wa marigithathi na gũkũra marigithathi. Rĩu nĩwe wakĩrĩ na mũrigo wake tondũ ithe nĩ ahurũkĩte, nyina nĩwe wa strainaga na ciana icio na akoragwo arĩ mũcirika wakwa mũnene mũno ona ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Agĩũka akĩnjũria rĩu pastor rĩ ngwĩka atĩa, ngĩmwĩra rĩu ndanengerwo 1,000 rĩ tondũ nĩmakĩnjĩrire nĩmakandeha rũciũ rĩ ngeka atĩa. Ngĩmwĩra ndũkamake, makũnengera ũgoka ihenya kũrĩ niĩ, nĩngakuonia ũrĩa tũgwĩka. Bwana asifiwe sana. Na ihinda rĩrĩa akĩnengerirwo nĩokire, noka ngĩmwĩra mbeca ici tondũ nĩ cia thigino yaku na ndũrĩ kĩndũ ũiyĩte kwa mũtumia ũrĩa na kwa mũthuri ũrĩa, ici nĩcio Ngai ekũrathima. Akĩnjũria hau tigiti gũthiĩ gwitũ rĩ anga nĩ 150, thukuru ya ciana rĩ njagĩrĩirwo kũrĩha 5,000 o mwana, anga atĩa, ngwĩka atĩa, ona ngũikara kũ. Ngĩmwĩra ona ndũkũinũka. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra harĩ ciringi ici 100 rĩ 1,000 rĩ ruta gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mbeca ici tũrathime ciringi ici 900, na nĩguo twagĩkira na tũkĩhoya mũno. Ngĩmwĩra ciringi ici 900 rĩ ingĩra nacio ndonyo ya korogoco, ũthiĩ ũnganie tũnyanya, tũtũngũrũ, tũindo ũke ware haha bara-inĩ ũguo andũ arĩa angĩ maraga. Ngĩnjĩra atĩ, ngĩmwĩra ũguo nĩguo gwĩka. Bwana asifiwe sana. Na agĩathĩka na agĩthiĩ akĩingĩra ndonyo ya korogoco akĩgũra nyanya cia mbeca iria akĩgũrire, agĩũka kũiga hwaĩ-inĩ rĩ ikĩgũrwo igĩthira, akĩona nĩ atigia 5,000. Rũciũ akĩgĩra tacio agĩthiĩ ũguo akĩhingũra kiosk. Nĩ ũmwe wa arĩa maimportaga indo nyingĩ mũno kuma mabũrũri ma nanja ũmũthĩ. Andũ othe agĩkĩmoya na agĩkĩmateithia. Ngai ndarĩ njĩra atageraga, na ndũkanonohe mũndũ ũrakũhoya kĩrĩra.
ona kirira-ini kia Ngai ndukanonuhe mundu urakuhoya kirira kia wega wa Ngai. Na nĩ ngocaga Ngai mũno tondũ nĩ ndĩtĩaga na andũ arĩa Ngai ahete. Ng'ania Bishop ũkwenda atĩa? Ndĩ handũ ndĩrarĩa hanĩte aciari arĩa ciana ciao ciĩ mũrĩmo. Ndĩ handũ ngũrĩaga na nyuma na athuri arata akwa George Kĩarie na Stephen Mũgũtiĩ. Ngwenda gũtũrĩhĩra ranji nĩ gũciara tene na ithe witũ rĩngĩ na rĩngĩ ona tũkĩaria tũkoragwo tũrĩ ũrutani-inĩ nĩ kwaria tũraria. Nĩ kũrĩ na matunda tũbatiĩ kũrĩra mawega wa Ngai. Jeremia 6 kamũraini ka mbere tũtikae gũthitangwo na tũtikae gũcukwo. Maririe matinathoma kiugo gĩaku makwĩraga nĩ makwendete. Ta kĩigue kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩingira chapter njerũ. Atĩrĩrĩ inyuĩ ciana cia Benjamin, wĩtharei mwĩhonokie mume kũu Jerusalem mũkahuhĩre karumbeta o kũrĩa Tekoa. Ningĩ mũhande kĩbebero o kũu Bethi Hakeremu. Bethi Hakeremu nĩ ngũtuĩria rĩtwa na niĩ handũ itoĩ ngwĩraga ndiũĩ, nĩ ngũtuĩria rĩtwa rĩrĩ Bethi Hakeremu tondũ marerwo mahande kĩbebero o kũu Bethi Hakeremu nĩ ngũhatuĩria. Na marĩtwa maya mahũthagĩrwo mũno nĩ anabii, ũguo no ũrĩkorire thĩinĩ wa mabuku-inĩ ma anabii. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ ũndũ rĩ ũru ũroka umĩte na mwena wa gathigathini ona kũninanwo kũnene mũno. Nĩguo nĩ tũratwara na andũ a Ngai atĩ ona kũninanwo kũnene mũno. Bwana asifiwe sana. Mwarĩ wa Sayuni ũrĩa mũthaka na mwĩbarĩrĩri nĩ akaninwo. Mwarĩ wa Sayuni ũrĩa mũthaka na mwĩbarĩrĩri nĩ akaninwo. Mwarĩ wa Sayuni nĩ niĩ, mwarĩ wa Sayuni nĩwe. Bwana asifiwe sana. Nĩ matũũra marĩa tũratũũra, matũũra mathaka, matũũra matũgĩru nĩ makaninwo, nĩ makeherio. Cities iria twĩtĩaga nacio, Nairobi City, Kisumu Dara, Kisumu City. Mombasa nĩ yatuĩkire city, o rĩu tũciitaga county. Nĩ Mombasa county, Kisumu county, Kiambu county. Matũũra macio matũgĩru nĩ makaninwo. Ũguo ndũgecirie atĩ Kiambu ndĩngĩninwo nĩ Ngai. Ũguo ndũgecirie atĩ Gĩthumo ndĩngĩninwo nĩ Ngai. Ũguo ndũgecirie atĩ Mombasa ndĩngĩninwo nĩ Ngai. Ihinda rĩa matũũra maya kũinainio rĩakinya no mekũgũithio. Mabũrũri ma nanja matũũra marĩa mathaka mũno na marĩa me ngumo mũno na marĩa marĩ igweta mũno, ihinda rĩakinya rĩa kũinainio nĩ Ngai no mekũinainio. Na ngwĩraga Jeremia arĩtie ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo na njĩra nditũ mũno, na njĩra ya thimo nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ arĩtie na njĩra ya ũũgĩ mũingĩ mũno atĩ mwarĩ wa Sayuni ũrĩa mũthaka na mwĩbarĩrĩri nĩ akaninwo. Ithuĩ na kwĩ matũũra mahatagwo ũtukũ na mũthenya. Ngai toro tũteithia na Ngai toro tũhotanĩra. No nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ? Nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ? Nĩ hĩndĩ ĩrĩa karumbeta gekũhuhwo. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa karumbeta ga ithirĩro gekũhuhwo. Andũ matigwĩtĩkia na andũ matigetĩkia. Na gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ gũgũkorwo na thĩna nĩ tondũ wa andũ arĩa matamũĩ. Tondũ matũũra-inĩ maya aya ũrona magĩtwo ariũ arĩ maretwo mwarĩ wa Sayuni mũthaka na mwĩbarĩrĩri, nĩ tondũ wa kwĩbarĩrĩra kwao matimenyanĩte na Ngai, matigĩte na ihinda rĩa kwaria kana kũigua kiugo kĩa Ngai. Ũguo makĩninwo nĩ kũmakamaka. No ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ makoiga ũrĩa nĩ Mwathani, ũrĩa nĩ Jesu Kristo. Nĩ makamũmenya, nĩ makamũtaũkwo. Onakorwo matianamwarĩrĩra gũkũ thĩ, matianamumbũra gũkũ thĩ, hĩndĩ ya gũka yakinya no makoiga ũrĩa nĩ Mwathani. Na ndoyaga mahaki marĩa tũmenyerete kũheana. Hau ũkinyĩtio nĩ mahaki. Nĩ matũmire ũhingane maitho, tondũ mahaki nĩ kũhinga mahingaga mũndũ maitho. Matũmaga mũndũ ore maitho. Mũhakwo na mũhakani makora maitho. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Mwathani arogocwo.
ndire kiugo ndiraruta nja ya handu hangi. Uguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua. Ona twebaririra atia mĩrĩ ĩno no ĩrĩkũra, ikonda ici no irĩcokanĩrĩra. Ona twebarĩrĩra na maguta marĩkũ marĩa mathondekaga ngothi. Ndĩramenya he maguta manyorokagia ngothi na wathaka magakweruhia. Ona webarĩrĩra atia mwarĩ wa Sayuni. Haleluya. Ngothi ĩno no ĩrĩgucũkana alafu icoke iraihe. Ndimenya nĩkĩ gĩtũma mũndũ akũraga ũguo ngothi ĩkaraiha ũguo. Yes. Nigetha kiugo kĩhinge thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu atĩ ona ikonde ciakwa ciarĩkia kwĩha. Bwana asifiwe sana. To he handũ ikinyaga ikeha. Haha ũguo wandora ũgakoraga nĩ mĩgũtha mĩtheri ya stress. Nĩ ngũrire no wĩnja nyume. Bwana asifiwe sana. Kwĩbarĩrĩra gwitũ no kũrĩkinya mũthia. Kwĩbarĩrĩra kwa matũũra no kũrĩkinya mũthia. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na mũrũ wa Ngai akĩgĩra kanitha nĩ gũkorwo na thĩna mũingĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa matamũĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mwarĩ wa Sayuni ũrĩa mũthaka na mwĩbarĩrĩri onake nĩ wakaninwo. Nĩ kũrĩ andũ methambaga kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ nĩ kwĩbarĩrĩra, nĩ kwĩmenyerera, nĩ ũtheru. Ihinda rĩakinya rĩa kũng'aũranio no ũkũng'aũranio. Ũthaka wa itũũra hĩndĩ yarĩo yakinya ya kũng'aũranio, itũũra rĩu no rĩkũng'aũranio. Bwana asifiwe sana. Neno nĩ introduction ya Jeremia chapter 6. Ũguo ndikwenda twĩke atĩ nĩ kwambĩrĩria tũrambĩrĩria tondũ gũkũ kĩanda kwĩna ũhoro. Waigua mũini wa rwĩmbo akiuga gĩcunjĩ kĩeho kĩna gĩtarĩrio, nĩguo kĩna gĩtarĩrio. Na inyuĩ ciana cia Benjamin mũrerwo mume mwĩthare, mwĩhonokie, mume kũu Jerusalemu mũkahuhĩra karumbeta o kũrĩa Tekoa. Ningĩ mũhande kĩbebero o kũu Bethi Hakeremu. Nĩ ndaririkana nĩ nyonete kiugo gĩkĩ handũ. Nĩ thengiũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ kũndirikania. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega gũtongoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Kĩbebero kĩrũgamagĩra kĩgongona rĩa irutĩro-inĩ rĩa magongona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũkũririkana mũndũ ũgwĩtwo Daudi, na no nĩ thomithĩtie ũhoro ũcio haha na tondũ ndĩrariganĩrwo. Na nĩguo ndĩihũragia. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Rĩrĩa kwagĩire na mũthiro na rĩrĩa kwagĩire na thĩna bũrũri ũrĩa mũthamaki Daudi athamakaga, anake makĩambĩrĩria kũgũa erekeirio kũruta igongona. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũngĩigua kĩbebero nĩ handũ ha kwĩnyihĩria Ngai, nĩ handũ ha kũrutĩra Jehova Ngai magongona, na nĩ handũ hakoragwo na mbara ciaho na wega waho no tugi waho. Rĩrĩa onire mũraika rũhiũ rũrĩa comorete, igongona rĩrĩa Daudi arutire rĩgĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai, mũraika ona harĩrĩirie kũnina agĩcokia rũhiũ njora, akĩrwo nĩ kũiganĩte. Githĩ ndwaririkana tũgĩthoma ũhoro ũcio? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ kũrĩ igongona ũngĩruta ũgũtuĩrĩirwo gũkua gĩkuũ gĩthate. Nĩ kũrĩ wĩheani ũngĩheana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ona gwathĩrĩirio wonje ũgima wonekane. Daudi ona bũrũri wake wathĩrĩirio wonje ona wathĩrĩirio mũthiro, etĩkĩra akiuga nĩ ndona ndĩ hairũ, na akiuga nĩ kaba kũgwa moko-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Etĩkĩra tu, gwĩtĩkĩra tu, nake akĩrũgama na igongona sacrifice. Ngai akĩmũririkana na akĩmũhotanĩra. Nĩ andũ aigana manarũgamia magongona maritũ mbere ya Jehova, na ũhoro wa gũthira ũgathira. Igongona rĩarutirwo rĩmwe rĩega na rĩtĩkĩrĩku nĩ Jesu Kristo. Ũguo magongona maitũ marĩa tũrutaga nĩ gwĩtwara twĩtwaraga mbere ya Ngai, nĩ tondũ gĩtama kĩa hekarũ nĩ gĩatũkire. Ũgathi na igongona rĩaku igongona-inĩ, tene rĩanengeragwo athĩnjĩri Ngai magathunguthia. No mũthĩ ũyũ wĩna raiti ya gwĩtwarĩra igongona rĩaku kĩgongona-inĩ, na ũgathiĩ ũkarĩruta kĩgongona-inĩ, na ũkarĩarĩria, na ũkarĩra maũndũ marĩa ũbatarĩte.
Bwana asifiwe sana. Tondu gitama kia hekalu ni giatukire na giatuka ni ithuĩ tuingĩraga ho harĩa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. O mũndũ agetwara mbere ya Ngai, o mũndũ akerutĩra igongona rĩake. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũndũ ũcio Ngai witũ nĩ atũteithie mũno, na nĩ tũgũthoma mũno ũhoro wa sacrifice. Nĩ tũgũthoma mũno ũhoro wa magongona, na ũmenye igongona rĩaku rĩaga gwĩtĩkĩrĩka nĩkĩ maitho-inĩ ma Ngai. Igongona rĩaku rĩaga kwamũkĩrwo nĩkĩ? Tondũ nĩ kũrĩ magongona tũrutaga makaga kwamũkĩrwo, ona rĩinene rĩkaga kwamũkĩrwo. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ, na tũtirĩ na taimu ĩyo, na no tũgũthoma tondũ nĩ tũgũkinya hau. Igongona rĩtiendaga mwananio kana mũkubio. Igongona ũrathiĩ kũrutĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rĩtiendaga mwananio kana mwacũhio. Na hau andũ a Ngai nĩ njũĩ nĩ tũkũburũti hanini. Bwana asifiwe sana. Rĩtiendaga madoido. Ũkĩrutĩra Ngai igongona, reke nginya rũcuĩrĩ rwaku rwa mũtwe, irio toĩ ũrĩa cigana, imenye nĩ Ngai ũrarutĩra igongona. Cikare ciĩiguĩte. Ndiroiga ũmenyithie guoko gũkũ, ũikare wĩiguĩte na wĩtaũkĩtwo na wĩmenyete. Nĩ tũrĩthoma ũhoro wa mwananio na mũicũhio, nĩgetha andũ a Ngai manyite. Tondũ andũ aingĩ moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Na andũ aingĩ nĩ maragĩrĩria ũhoro wa sacrifice, ũkerwo nĩ kĩrĩa wĩnakĩo, but it is not. Ti kĩrĩa wĩnakĩo. Kaingĩ na kaingĩ sacrifice yũkaga kĩrĩa ũtarĩ. Na ũngĩenda gũtesti Ngai, igongona rĩrĩa ũraruta rĩngĩkorwo rĩ inene mũno, rĩgathiĩ hinya waku maita 3, 4, 5, ĩyo nĩ test. Na ti kaingĩ ũngĩgũa kĩgeranio kĩa Ngai, nake Ngai ndetĩkagĩra gũtorio nĩ mũndũ. Kwĩ maũndũ tũgũthoma na nĩ tũkũhĩga ariũ na arĩ ithe witũ, nĩgetha tũtigage gũtake magongona ũguo for granted. Indo citũ tũgĩciruta thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, citikae gũkorwo nĩcio iratũninithia na nĩcio iratũnyararithia, tondũ tũracitwara kĩgongona-inĩ ciguĩte mwacũhio wa mahiga, ciguĩte mwananio. Ta njĩra nĩ mũnabii ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Worithio kĩũria kĩu, na nĩkĩ kĩu ndĩraigua na hau, nĩkĩ kĩu? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 6, na tondũ nĩ ndĩramenya nĩ tũkũingĩra ũhoro-inĩ wa magongona na ũhoro-inĩ wa mũrutĩre wa indo citũ ũrĩa tũrutaga, nĩgetha ũkahota. Tondũ andũ aingĩ matihotaga gũcema magĩtonya nyũmba ya Ngai rĩrĩa marathiĩ kũruta sacrifice. Andũ aingĩ mathiaga na mũkubio nĩ mwanani ũcio, na gũcema nĩ kwa mĩthemba mĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩu nĩ njũĩ nĩ gĩgwetererwo mũno, na gĩtigwetererwo nĩ arĩa matendete ũhoro ũcio wa sacrifice. Nĩ tondũ igongona nĩ rĩarutirwo rĩmwe na rĩgĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ciũria icio ciothe ũragia rĩ, ona ithuĩ tũkĩũragia, anja icio ciothe wĩna cio rĩ, ndũgecirie na ithuĩ tũtirĩ nacio. Twĩ nacio, no ndũkĩreke tweterere kũrutwo na gũthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai arĩ we. Tondũ ithuĩ ta andũ rĩ, tũgũgĩthomithia andũ ũrĩa tũrenda, nĩgetha hihi marute kana mage kũruta. Bwana asifiwe sana. No Roho Mũtheru wa Ngai arenda atĩa na ithuĩ na indo citũ na mũtungatĩre witũ. Twathoma nginya kamũra-inĩ ga kerĩ, ũguo mũthenya wa Jumatatũ tũgathoma, tũthome kamũra-inĩ ga gatatũ
na ndamaki na karamu kangĩ tondũ hena ũndũ ndĩrenda ndeka ũguo nĩ ndirikanaga tondũ rĩ andũ nĩ makamũkĩrĩra matariĩ ta arĩithi marehete ndũru ciao cia mbũri tathikĩrĩria nĩkĩo ndakwĩra ũhoro wa sacrifice nao mahande hema ciao mamũrigicĩirie na ndwere ciothe na marĩithie mbũri ciao o kũu maikarĩte. Bwana asifiwe sana. Twakinyia kamera-inĩ ga gatatũ na Ngai atũhe kĩririkano kĩega nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. God is faithful. Ngai witũ amũrathime ariũ na aarĩ a Ithe witũ na nĩ twaingĩra thĩinĩ wa Jeremia 6 o tũrĩ ũrutani-inĩ witũ wa ibuku rĩa Jeremia na ngetĩkia nĩ tũkũgĩa na ũũgĩ na nĩ tũkũgĩa na ũmĩrĩru na ũmenyo tondũ rĩna ũmenyo mũingĩ mũno ibuku rĩrĩ. Kiugo gĩkĩ kĩna ũmenyo mũingĩ mũno, kĩna ũũgĩ mũingĩ mũno, kĩna ũguũrio mũnene mũno wĩ thĩinĩ na wĩhithĩte. Haleluya. Na wona ihinda rĩu rĩakinya rĩaku gũtaũkwo ũkũigua nginya magũrũ maku magĩa na hinya ũhote kumagaria ngumo ya Jesu Kristo. Ũkũigua nginya rũrĩmĩ rwaku rwahingũka ũhote kwanĩrĩra na kuuga ũkai muone Jesu nĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Ũkuona nginya moko maku matheri ũhote kwambararĩria arwaru ũkamahoera na makahona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Thayũ na wega wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ na ũtugi wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe na inyuĩ. Reke twĩkĩrĩrwo rwĩmbo mũhihinyi rwa Reverend Rachel na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua ndĩũhihinyĩte ndĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri mũtumia wa Manoa atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Nĩũndurĩte ũgathondeka Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura
ũkĩmũhihinya gĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinya, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Ũkandura Ngai, hallelujah. Selah malekothu, Daudi agĩgũtua. We nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinya,